so that we can be able to know. Ataaramu marauga mũtuthũko ũyũ umanĩte na gũcenjia kwa rĩera kũrĩa kũragũmĩra sekta ya ũrĩmi na ngirigaca. Ũũ ũkĩte rĩrĩ makĩria ma kaunti 20 iracokereria kumana na kũgũmĩrwo nĩ ngigĩ na wagi wa mbura gwa kahinda karaihu. In climate change, there is no doubt. Climate change, actually in Kenya and is again in the region, you saw really the challenges that we face with the desert locust. After 17 years without, 70 years, 70 years without really being affected by this pest again, migratory pest, we were really challenged and we had again really to come together to control it. Mũrũgamĩrĩri wa FAO Musavi Kala augĩte nĩ aheanĩte makĩria ma mirioni 500 cia gũthomithia maabitha a ngirigaca na kũgũra ndawa cia kũrũa na ngũnga, akĩongerera atĩ ngũnga no cikorwo cirĩ ũgwati harĩ kuongerera ng'aragu na mĩrĩre mĩega thĩinĩ wa bũrũri. And this coming just at the heels of the locust menace. I think it is something which we need to respond to. The locusts just took us by surprise, just like COVID. But now we are wiser. Makĩria ma ĩka 400,000 thĩinĩ wa bũrũri nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Irio iria cirĩ ũgwati-inĩ makĩria nĩ mbembe na mboco. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Yeah, the title is so